Nĩ arĩmi 16,000 mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makinyita itemi ithurano-inĩ cia gũcagũra arũgamĩrĩri erũ na arĩa magũkorwo makĩrũgamĩrĩra mĩgũnda-inĩ yao kũheana mateta mao kũrĩ bodi ya ũitĩrĩria wa mĩmera maĩ. Gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩa arĩmi makoretwo magĩteta wagi wa maĩ mĩgũnda-inĩ na arĩmi makiuga atĩ kĩmera-inĩ kĩhetũku magetha nĩ maracokire thĩ na gĩkĩro kĩnene kumana na wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũcere ũmĩre mĩgũnda-inĩ. Andũ metĩkĩrĩte kwĩyumĩria nĩgetha methurĩre atongoria ao arĩa marĩ marũgamagĩrĩra thĩinĩ wa unit rĩrĩa maraheo maĩ na rĩrĩa ũtongoria ũrathiĩ na mbere, koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra njega. Gũthũka gwa barabara iria ituĩkanĩire mĩgũnda-inĩ ya mũcere arĩ thĩna mũnene kũrĩ arĩmi arĩa maugĩte atĩ no nginya marĩhane na nĩguo maumĩrĩrio mũcere. Ithuĩ arĩmi unit nĩ cianebebire ũngĩtarĩria quality bingo ya tene ciarĩ section nini mũno, section cingĩbire rĩu ona ndemu yetĩngĩgania ngia section 3 maĩ. Na kuona atĩ thirikari nĩ yacokirie mbeca iria arĩmi makoragwo makĩrĩha kũgerera mũtambo wa eCitizen, arĩmi makiuga atĩ mbeca ici itikoretwo ikĩmaguna. Rĩu eCitizen twarĩba maĩ tũtĩmenya mbeca kana nĩ twarĩba nĩ icokaga back kũgũra nĩ ũndũ wa gũthondeka barabara, tondũ ciĩtagwo O&M, operation and maintenance, kana nĩ tũthondekagĩrwo no barabara ĩtĩthondekagwo. Arĩmi magĩthurana marĩ na mwĩhoko arĩa magũkorwo magĩthurwo nĩ magũkorwo makĩmatetera kũrĩ thirikari na nĩguo ũrĩmi ũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Nĩ twĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ tũgwĩkĩrwo maramu na nĩ tũkuona icakũri ciũkĩte gũcakũra mĩtaro itũ na barabara itũ ciagĩre na maĩ nĩ matwĩrĩkĩraga na wagĩrĩru wagĩrĩire. Kiumia-inĩ gĩũkĩte nĩguo mũikarĩri gĩtĩ agũkorwo agĩthurwo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.